Magitokeria tuthi na mbere na gukiaraniria ngwiraga mundu umwe githiagirwo gugituka twina bugwanga ngaha thiini wa studio cito muthenya wa umuthi tugukorwo tugigitirithania thiini wa ikereka riri nginya riria tugukorwo tucikigera thaa imwe thiini wa njuki muhungairwa tukigariurana na maria mekirirwo uritu thiini wa ngathiti-ini cito gwakirwo atia munene ni ndi na rucini rwa muthi ndi mwega mene kwanyu kwi mbura no cijoga ndaiguite utuku mugima gitu kwanza kuthiete wega kuraura utuko rucini gukara hanini iguru niguo ndireraga mundu ungi atiriri ino wetha ni njega tondu riu kwa mbura yaingira thi tiri-ini ri kaurugari kau goka muthenya kuma thaa 3 uguo nginya thaa 5 ri niko gatumaga mboco iruge ino ni koguo no kugie kimera endi mugono ni ragithire ndirakwire ndio kuna rithori no mothe ni mangai utigagira mundu kindu akwira ndirebangire mundu ucio ri ni oneka ti wa kwihokeka na ningi WhatsApp iyo ni angi matangihokeka ni ti andu aingi thaa icio ngira mundu nyitira kae mugaka ni ndiroka kwambia gukwira nyonie vaikara irio cio tigwa kwirire te nyonie vaikara ndora ndive wega kwihoya nginya aratoria wira nima no ndirekire oguo ndirathi gucerera my father in law tene ndahandaga avocado ndi murimi ona wanyona riu ri ndathi gucera kuo njumeno irathirire ikara githunguri kundu gwitagwo Kanjuko ndirakora muti umwe wa avocado ri uciarite guciara ndiga atirira no wega rimwe ono ugithi gucerera aciari ri ono kotiere maguciarite ni kuria ukikuranite ri ukahanda kindu ta irigu kana itunda tondu ciana ciaku ciathi gucera ri ciririaga itunda riu na ni undu mwega muno na ciana cia gicagi ndirandikite Facebook igatiriri rimwe ni wega kurekereria ciana cigoka mugunda cikaria matunda tondu thiaga gicagi tarigwitu ni Limuru heku ndathire gucera Nyambari wakora ciana ni ndune njuiri na matunda me mugunda na nyeni cie mugunda matunda ko ni mendagio gara aitha mendio kana merwo ni mageni ate twiragia ageni matunda para wasa ni ucio ni uri gwenda kuitori mundu na ndige tondu no matuko maria akumagia andu aria maroka gukira aria winao ri ni mathiru ni uri indo kiria uraria na andu aria winao hau ni ningi twagirwo gutunihia mwana njuiri wina matunda mugunda no menye ni wanjirire macungwa ni mega muno mani na gaskabe ndi ndariganirwo ega andu magitumberie ciana ciao na andu aria makiri nao andu aku no wega ndi matiri na uru mothe niguo marahinga cukuru na tigano we ndingioka wira mothe kwina kindu gitagwo cultural day cukuru ya ciana ciakwa riu ni marathi gwika fashion show kuria irio cia unduire riu na ndigũgĩtigwo thutha ndaima no kuo ndiragĩthiĩ ona niĩ nderwo ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ no wega thikũ ici athuri nĩmeokereirie mũno ũhoro wa homework na kĩ na kĩ nderwo atiriri kĩmwana kĩu kĩaga kũnyona nĩ gĩkũrakara mũno rĩu koguo nani ndacomoka haha no kuo ngũgĩthiĩ nĩgetha tondu marairwo tutigĩtagwo makĩhinga nĩguo no wega ni wega gukorwo na mwana no ukimenye no ikigire wagitigia ningi ucoke muhuko tirari ho uguo ona thirikari ikirira thire ndukakore ciothe no ndairo agwe tuteithia iraguo iria na mbugi ona kwina ugwati no tugutobara ayo twagithomithirio na hindi yo ngoca ngona indo ciarĩ ngunde rutita rĩu no hindi no irio ciarĩ nyingĩ no mbeca hutiarĩ gĩthemba kĩu utiarĩ mbeca icio na ningĩ cukuru ndiarĩ goro ũguo no twage kũmenya twarĩ ciana no kũhacwo no aciari no mahacũraga no mahacũraga no kwarĩ na irio tene ningĩ cikanaga tũgĩcuria mbembe na thikũ ici ndionaga igĩcurio ni lifestyle dia gicenjagia ungithii icagi cia thiini biũ ri andu no macuragia ni kuri cia gucuria aya aya kitabu tucoke ngathĩti-inĩ ona tugitheka makwina ndeto cina kĩeha muno ngathĩti ĩno ya People Day ĩrĩ karatathi ka mbere ri
ni tukwambiria nayo tondu ensa ino ya gwa swatire arutwo atandatu ni atandatu arutwo atandatu marakorirwo ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere haria rugongo ni kuona muborithi wi haha aracuthiriria Nissan haha ihuhunjikite igatuika kindu gitangiendeka na ni mutino urakorirwo gikihanika muthenya wa ira barabara-ini ya gugithie na Naikuru ni wahituka haria ndiramea hau ndiramea a student arutwo atandatu na ndereba wa ngari ona akegwĩcia ni arakuire 6 people die in road crashes na muthenya wa ira ri agatwari muthenya mwega uguo ni kwari na accident nyingi ngatheti ya Nation ithetwo na igere yakekire Naikuru na igere yakekire Murang'a na Murang'a na ndĩrona ngatheti ya Nation ĩrauga nĩ kwari na ingĩ igĩrĩ imwe ĩrarĩ Taveta na ĩngĩ ĩrarĩ mwena wa Naikuru niki kirathie na mbere tiga twambe tuthie People Daily karatathi gaka namba 2 riboti ino muteterithitie makiria tondu freno ya Naivasha guthie Naikuru kana ni gwetagwo Nakuru Nairobi Road ni highway etagwo na highway 104 niki ikoretwo ikiuru na tondu ile fimitino ni ongererekete muno kwi maundu meri magirwo ni gwikwo barabara-ini iyo ya mbere ni barabara iyo ituo dual carriageway nigetha ngari cia kwambata na ngari cia guikuruka itigekũranaga wa keri ni kugie na barabara kana raini ya marori to marori nimo marehaga jamu riu wanoga ni kurumira kirori ri watua ko overtake gwakorwo ngari yukite ihenya kuma mwena uria ungi wa gatatu matereba ni magirwo ni kwimenyerera muno tondu koraga riu especially matereba ma matatu ni uguthie tiribota inya kuma Naikuru na gucoka guka Nairobi ikinya hwaini ri mundu ucio ni munogu koguo ona judgment yake ni ikoragwo i compromised na cases nyingi toguo igari ciukaga mundu akigeria ku overtake taru kuria keno ri barabara ile ya Murang'a ri kuratuika matatu ni kugeria irageragia ku overtake lori kuringana na muira arageragia ku overtake ngari irokaga hindi ya arakoria agutha lori na kuragia na that accident no tatiga tucoke mwena uyu barabara ino ya Nairobi guthie Naikuru nireke ngwire nganga ndi gucemania na mbathi iyo tondu cikanagira mbathi iregeire mwena uria ndi niguo mekaga mayanga ni ndori itaramenya kuria ndirona no weherire bara kwanza hega stretch kuma girigiri utarakinya haria he way bridge hega stretch ke hau ngari cithiaga tandu megaite akora ngari ithatu cirathi mwena umwe cikigeria kuhitukana na mundu ucio arakurira matawa na wewe on the right imagine arakurira thiiko no the notion na atara hiro ni borithi cia Nairobi he kindu gitagwo happy hour ari ungithi Kiambu Road rucini ri ngari hingagirwo haria Muthaiga roundabout haria borithi inyo mukero inyo kai mugoka mwira-ini ithatu hwaini ciakinya 5 ri andu makeinuka ri ici ingi cikahingirwo haria Kigwa andu Nairobi makerwo ukai riu muthia mwira-ini ici ithatu riu andu magithi thabari ndaihu ri magecira me happy hour koguo borithi ni ciakire uru ni undu wa kurehe happy hour iyo riu tondu andu ni matwire mutugo ucio highway-ini andu ni marathi maregeretie discipline is correct na alafu andu ni mariganirwo ni kindu gitagwo highway code highway code ni mawatho maria makoragwo marugamiriire utwarithia wa ngari barabara-ini andu ni matiganire na highway code na undu uria ungi marori highway-ini ndwagirwo ni guthie thi wa kilomita 40 per hour ndwagirwo guthie thi wa 40 kilometers per hour riu ukoraga lori irathie 30 kilometers yumitwo thutha ni ngari ta igana rimwe ihingaga riu haria maretwa kuhitukira marioka mahitukite mena uru muno tondu maramenya nda guhituka thaa ici wena ndagika ingi 30 ni turore ni ngwa appeal nginya kuri mbathi tondu ni ino ni experience turaingi ukiregera barati urendo yathie ku na bara ino no imwe tu gutire na hangi angithie no matereba maingi ma long distance buses ri mahuthagira ndawa cia kurevia ni maroragwo
ai ucio kwasa ndari sawa na mbe gatwandikire rugano haha hindi kwari World Eyesight Day kwa mweri ucio rathirire matereba maingi mationaga iyo ni kuona unakitwarithia ngari engete magego guo na ni marega guthimwo riu urathii wakora mundu ndarakuona uigua akiuga ni ndiri kuria ngari raimire kana ndinona mundu ucio kuria raimire tondu maitho mao me compromised na eyesight yao ti njega twina problem ya eyesight is the biggest disability in Kenya uguo niguo thuthuria wonanitie na andu aingi me bara kwa andu a matatu ni magirwo ni gwikira macicio tondu ni mari na thina wa maitho na matiendaga gwitikira no kama mundu ni etikire uria hana na nigetha tuthaitire mioyo tondu ti wega hinda tuguthie tukiuraga andu barabara o uguo kihorera tukiriro hau reke nguririkanie ndina mbeca 300,000 na iria gukunengereria tukinikire ikereka riri mbeca icio iranengerwo ni non-sizi ikigera thaa imwe cia rucini ni kwitukira pay bill ya 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira 300,000 pay bill ya 570 3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 hatari ngaja ni gukorwo kihotanira ciringi 300,000 ni muhotani witu wa mbere ikigera thaa imwe cia rucini non-sizi mwana wangithe ni gukorwo gikunengereria mbia icio agukorwo haha na gikabu kiu kiembembaine uya tukirukira tathikana namba igiri ndirona haha ri hena muhunjia wi hoi na ni akorirwo agikundi akiamba kuhingirwo kuditeinwo ni aguikara nitoguru mande thiko 14 ni wiki igiri aretwo Paul Pastor Mackenzie of Good News International Church in Malindi aya hena mundu mathitangitwo nake oretwo Robert Kahinde gatano riu ahari ni ukuririkana report iri gati makera andu mehinge kuria mathie kwa mwathani na andu nao makehinga riu ni andu igana makwire ndia kama mara tana tudirikana wega no ne makwire andu aingi makera uthi kwa mwathani kia hinya ni no riu ri ono ayore uthi kwa Ngai wi muhutu mere twatiriri nigetha witikio waku ukorwo wi muiganiru ri no mwaka wambe wihinge riu makihinga thiku nyingi gukira uria kwagirire na we ni araria niwe mwene kanitha atiriri ithe ugituonererie na example hau ni hari no gwati tondu niwe andu aingi ni metiketie muno uria muhunjia wao ameraga na matiikaga uria muhunjia areka mekaga uria muhunjia araiga koguo hau ni hakoragwo na thina mathika ule muhunjia areka mekaga uria muhunjia araiga riu ni gwakuire andu na angi mari thibitari matire maraima aria mari na kiria na malnutrition matura mekiragwo mai tondu ngira kuria niwe marani mekunjaga riu andu aingi a kanitha ucio maturaga thibitari tondu ni mehingire na ni menyerekirie gukira uria kwagirire haha ni haha ri riu ni aranyitirwo tondu ni atumire andu acio makue uthitangwo na mandoyo ni tondu niwe wamerire matikae kuria na tondu magwitikitie ri na metikitie we ni gutumwo tumitwo ni mwathani ri megwika uria uraiga ona ungirika hena mundu njamba ugaga riu nginya ona ni mahitanite na mutumia to mutumia thia kanitha ugakauga ni pastor uga akuroro ugu akona we gicaitani kiria kinene tondu pastor uria uga we ndureka pastor gwagirwo nginya nguku ikomereirie igokiririo andu ni maiguite muno ningi andu metikitie atiri hau niho kuona kirathimo andu ni magirwo ona ageni murehaga haha tumuonaga rimwe hwaini maiga mundu agira witikio wake no ukaruta wira waku no gaikara muturire waku ndukae tu kuga urirokaga kanitha rucio ukaroka kanitha no uria muhunjiga no uguo rikaga ona rimwe ni wagirwo ni gwiciria nikio mundu ombirwo ena thamiri nigetha ukahota gwiciria na gwitwira matua to uria weru ona mwathani akienda andu mararuta aiko we arutire thiku 6 we wiu uthie ati kanitha-ini yani nie ndute wira we wira aku no ugakuhoya nguhe ona ni gukimuru akiroko na this person kiria mentality kiria andari sawa niguo thiku 6 akiruta wira o muthenya akadi wira o muthenya riu ni nawe kaundu roneka ni ndije kanitha-ini ngioya moko iguru kuma mande nginya sande ati ngure ngari hoi
nginya kĩratũ nĩ gĩgũtarũka. Wĩtĩkio nĩ mwega no wĩtĩkio nĩ mbeteta. Ona kiugo kĩngiuga atĩrĩrĩ tũrĩ athomi wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. That's correct. Koguo nĩ ndutĩte rĩu niĩ nĩ hoyaga mũno Ngai arathimĩra moko makwa. Tondũ nyendaga kũhana tawe mũthenya ũmwe. Ona ndingĩikara mũciĩ atĩ ndũrage hau na mahoya no nginya njũkĩre na kwenda gũkĩmenyaga ũrĩa yani ũgĩkĩraga kĩo o mũthenya ũgeka kaũndũ kageni. Nĩguo tũtigathiĩ kũhoya na ningĩ ndũgagĩka kaũndũ kangĩgũtwarĩrĩrio ũgwati-inĩ tondũ Ngai nĩgakũhete ũgĩ wĩcirie. Ningĩ ũmenya andũ acio marakuire nĩ maratigire ciana. Rĩu ũratiga ti kũrwara ũrwarĩte ti ũgwati nĩ kwaga gwĩciria. Ũgathiĩ ũkenyerekia gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũgathiĩ ũgakĩria ikĩro ũgatiga ciana ciĩ cia ndigwa. Handũ ndathire nginya andũ mathiaga fasting. Kwĩ twĩtaga kĩrĩma tũthiaga ihoero. Arĩa marũgamĩrĩire kũu nginya nĩ makũragia makwĩraga ũihũrie thikũ iria ũrathiĩ mahoya no uge kana nĩ ũrarĩa nĩ kwĩ dry neno ĩngĩ uge nĩkĩ ũrahũthĩra nĩ makwĩraga ndũngĩkĩria thikũ cigana ũna okorwo ũguo thiĩ warie na mũhunjia na tũkwenda discipline ĩyo tondũ njega. Yes, correct. Aya tũtikĩrĩre tete ũyũ ũrĩ sasirei kwĩna kiugo kĩerũ kuna chemuka. Kuna chemuka. Rĩu gũtirĩ mĩario gũtirĩ atĩ why reform talks face major threat. Thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere nĩ ũkuona mũthuri ũgwĩtwo wa Odinga haha mena Kalonzo Musyoka ona Martha haha nĩ ũkuona nginya brigadier yake na mwena ũyũ tũkona Mwangi wa Iria arĩ governor kwa mĩaka 10. Okay, Raila Odinga na aruna ake maroiga atĩrĩrĩ matikwenda mĩario ĩrakorwo ĩkĩrwo atĩ nĩ gũthiĩ na mbere. Ona thengia gũkorwo atĩ nĩ kwandĩkĩirwo speaker rĩ mĩario nĩ ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria rĩ maroiga aca andũ aya matirĩ na goodwill nake mũndũ ũgwĩtwo governor former governor wa Iria rĩu rũciũ nĩ ũgakorwo akiuga kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ inyuĩ mũgathiĩ kwandamana kwanyu gĩcagi. Rĩu nĩ twamĩtwara Murang'a. Rĩu rĩ haha hena ũhoro mũhiũ tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa Ruto na Raila maugire atĩrĩrĩ nĩ metĩkĩra kwamba kũrũgamia maandamano nĩgetha magĩe na ndereti. Na mũthenya wa mbere makĩiguithanĩria hau nĩ hathi wega no mũthenya wa kerĩ mathi macokia meciria ndundu rĩ makĩona ta tarathi wega. Rĩu Raila akiuga atĩrĩrĩ watho mĩario ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo mbunge tondũ yekĩrwo mbunge rĩ nĩgũthiĩ kũhĩngĩcana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mbunge-inĩ. Nĩ tũrute mĩario ĩno mbunge tũikeheri tũikare thĩ tũcire tũtegũtinda twĩka maũndũ mangĩ twarĩkia gũcira rĩ ũrĩa tũiguithanĩria tũtware mbunge ĩhĩtũkie. Rĩu ũguo nĩguo arenda. Hau nĩho marakaranĩria tondũ nao mwena ũyũ ũngĩ naguo wa thirikari rĩ ũroiga na matongoretie president marauga tũkũrũmĩrĩra watho na koguo process ĩno no tũmĩtwarĩire kũrĩa mbunge. Correct. Na hau hakoneka hena ndũgamano no makangĩgĩa tondũ mũtiraria ruga ĩmwe. Nĩ gũgũthiĩ atĩa? Nĩ mekwena njĩra tondũ rĩu rĩ Mr. Raila Odinga arauga atĩrĩrĩ ona mĩario tũrenda rĩ nĩ tere yarĩ kuo hĩndĩ ya Kofi Annan. Ũguo nĩ kuga ndagĩka ya mũico nĩ makaingĩra thirikari-inĩ. Kĩihũririo kũrĩ andũ mekwaga wĩra ũrenda kuga ũguo ndũĩ thirikari nĩ nene thirikari ndĩihũraga. Atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ gatathi kana baina harĩa kĩanda rĩ Wairia uga rĩu tũrathiĩ kũrĩa Murang'a mbembe ndũĩ nĩ ngũrũ ndĩrarĩ kuo na irio nĩ ciĩkĩte wega mũno ngwĩciria rĩu andũ nĩ marĩmĩire rĩu nĩ ũra host Raila Odinga rũciũ mũthenya wa rũciũ rĩu rũciũ nĩguo gũgakorwo na maandamano mau no menya kwĩna mangĩ mũthenya wa kiumia tondũ thigũkũ ya Ithĩramu ĩrathira either Friday kana Juma koguo rĩu kiumia no gũkorwo na maandamano. Wairia rauga atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari ĩno nĩ kambuni rĩ arĩa matarĩ thĩinĩ wa kambuni ĩno megwĩka atĩa? No mathondekire kambuni ĩngĩ ona nĩ arathire Nairobi haha arauga atĩrĩrĩ mathondeke thirikari yao na marĩhie igoti rĩao. Kwambia maũndũ marĩa marĩ ningĩ kuo hĩndĩ ya Joho makiuga Mombatha ĩikarie rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire ndeto ĩyo. Murang'a nĩ kuona ta ekũnyita thing'a no hinya no hinya ketone oni rũciũ karatathi kana namba ithano Murang'a nĩ kũrĩa atumia akũrũ mũtigathiĩ kũmahũrithia.
kwanza no matingĩnyua tia ngaci tũtingĩhota angĩkorwo ndogo ya mwaki nĩyo ndĩrakũrũrĩra rĩ no nĩ matige kũrehe tarĩ gĩthũri andũ othe mambe ma calm down maranĩrie ũguo tũranĩria nawe mategũtinda makiuga niĩ kana we ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ na ũguo Icũng'wa arekire rĩ nĩ aragĩrĩirwo nĩ kwĩra mũnene wa mũng'ethanĩro atĩ rũciũ nĩ ngatwara marũa maya gwĩ speaker nĩ ũkwenda kũmarora wone ũnjĩre woni waku ndaragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tu rĩu andũ nĩ maranĩrie nĩgetha gũtige kũgĩa na ngũĩ na nĩgetha bũrũri economy ĩhote gũkĩra no mbere makĩambĩtie wega mũno ta rĩu hĩndĩ ya Ruto aririe president rĩ na wa Odinga akĩaria rĩ gwakĩonekire maria mĩario mĩega okorwo mũndũ aragĩrio kũrĩa rĩ hĩndĩ nĩ kwa no ndĩ mena atari kaingĩ nĩ mũndũ wa gũtara ũkwĩraga hau ndũnatwarithio wega rĩu mathiĩ rĩ o mũndũ agĩthiĩ arathiĩ ena wendi mwega no acoka rĩu gũthiĩ kũria arĩa mamũtaraga tũgũthiĩ atĩa rĩ makamwĩra wĩyũmie nĩ ũkuongererwo kanyamũ tiga gwagwa wena nĩ ũkũgayana thirikari ta rĩu tũkĩambĩrĩria twarĩ na maũndũ mana rĩu makinyĩte matandatũ ta rĩu nĩ kũrerirwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa gũthirwo nĩ mũthigari na thibitarĩ kana nĩ atihirio rĩ ndakae kũrĩhio mbirũ no ũhoro ũcio ndwarĩ ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wanyitirwo nĩ ũndũ wa maandamano arekio ithe matiarekirio koguo ona rũciũ mwathi Mũrang'a rĩ andũ acio no makaiga ũndũ ũngĩ ũtarĩ ũmwe wa marĩa mana tukerorera no kwĩrorera tũkerorera na nĩ tũkarehera mwĩroreri ndeto icio ũrĩa tũgũkompromise tũgakũreha ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Betumi no mĩrũrũngano rongwĩciano town hall isitagwo town hall meeting no cio ingĩruta wĩra Mũrang'a ngwĩciria na andũ matikae kũng'ethanĩra okorwo we ndũkwenda gũthiĩ gũthikĩrĩria wethi mũgũnda ndũkae gũthiĩ kuga atĩ matigwĩka mũcemanio gũkũ gwitũ tũtikagĩe na ngucanio reke mũndũ eke ũrĩa arenda ningĩ bũrũri witũ ithuothe na reke twarũĩire wĩyathi koguo mũndũ okorwo ndũraiganĩra na Wairia reke we mweherere agĩe na mũcemanio wake na andũ ake we wenda gwĩka waku rĩ ũgeka thutha-inĩ bata naho matigathũkie indo cia andũ twambe tũthikana namba 5 no mena ke president nĩ araririe president arauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩta Raila my brother nĩ ũroneka gũkorwo kĩrakaria andũ aingĩ mũno makĩria na aroiga we nĩ araruta wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ economy ya bũrũri ũyũ nĩ yagacĩra na mawĩra ma andũ nĩ magitĩrwo na nĩ magacĩra na aroiga atĩrĩrĩ mĩrũrũngano ĩgũkorwo ĩrĩ kĩgiria kana mũhĩnga wa ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na kũiga arerutanĩria mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ arurumũkia economy ya bũrũri ũyũ na ũguo na nĩgetha atigĩrĩre atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yakorwo ĩgĩcoka thĩ no akoiga mĩrũrũngano nĩ gũkorwo ĩkĩhotomia mageria maya na njĩra nene agakiuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrakorwo na inyuĩ mũgĩcomplain atĩ nĩkĩĩ kĩratũma njĩte Raila Odinga my brother atĩ ngĩramwĩta mũtu wa kitendawili akuiga atĩrĩrĩ I want to repeat my brother atĩ akuiga atĩrĩrĩ I want to tell these people please and allow me to repeat my brother Raila Odinga let us stop these demonstrations like tutige demonstration ici na handũ rũiga atĩrĩrĩ atĩ ona angĩkorwo gwĩta Raila my brother nĩgetha kũgĩa na thayũ rĩ nĩakũmwĩta na Raila ona we na njongere my dear ngũongerera my dear brother Ruto nĩ aroneka nĩ arĩ na thayũ tondũ reke ngwĩre bũrũri ndũngĩkora kwĩna wagagu ta rĩu nona tũikarĩte haha maũndũ maya mekagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ no hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na ngũĩ rĩ tũtingĩhota gwĩka show ta ĩno na ũtũũro ndũngĩhota gũthiĩ na mbere angĩkorwo kwĩna ngũĩ bũrũri-inĩ na rĩu mwanjagia na maandamano mũndũ ũrarĩ gwake wĩra-inĩ ũkaigua nĩ agũthwo nĩ mũthigari nĩ aunĩka kũgũrũ mũndũ ũcio ndegũthiĩ wĩra bamĩrĩ yake nĩ yahotoma ũngĩ nĩ ahũrwo rithathi ararĩ na mwana wĩ cukuru mwana ũcio ũkaigua nĩ auma cukuru maũndũ mau matikoragwo me mega andũ nĩ metĩkĩre kũhũra ciaca itarĩ cia haro mũndũ nĩ aria ũrĩa kwenda gũtarĩ na mbara
na mũrũngano ndũrehaga maũndũ mega ndagĩka ya mũico tondũ mũndũ ũngĩhingũrire nduka akahinga na ũmenya rĩu ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe mangĩthũkũmire mũthenya ũcio rĩ matigũthũkũma no rĩu ndũĩ ta rĩu naigua Raila Ruto akiuga ũguo rĩ ndũĩ gũkũ ciaca igĩaga sama hĩndĩ ĩrĩa andũ marumana na nĩkĩo andũ mararigwo atĩ nĩkĩ kĩratũma president arĩrie Odinga na njĩra ya gĩtĩo ũguo aramwĩta my brother nĩkĩ kwasa my dear brother ayu kumwĩta mtu akitendawili yule mzee wa na huko aende no ngwĩraga atĩrĩrĩ siasa nĩ ta journalism ũguo niĩ tũrutaga wĩra nawe rĩ no tũrehane igũrũ haha no tũkiuma haha tũgũthiĩ tũnyue nawe cai me wĩra ũguo nĩguo njĩraga andũ mũndũ wa siasa wĩra na hau nĩho athũkũmagĩra ũngĩnyita ũguo ndũkarũĩrĩra mũndũ ule na ithuĩ tũgĩtire ha tũkĩringana haha no igua maretana my brother ngwĩciria na ithuĩ ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokera mũno nĩkĩo ndakũhe karũgano kau tondũ ona tũngĩra mwĩroreria atĩrĩrĩ niĩ nawe tũtiraiguithania rĩ gũtiramakania tũkwaga kũiguithania mwĩroreria kene auge na kĩhumo ndanerwo wega hau rĩu matinde makĩhũra story mũthenya mũgima tũnyamũ WhatsApp-inĩ mũndũ ũcio nĩarakũira mũno one no matiramenya atĩrĩrĩ twaima kamera-inĩ rĩ nĩtũrathiĩ ĩmwe nĩ wega nĩ tũtige kũhũrithanio nginya nĩ ateti tukonekaga tarĩ ithuĩ tũkagaya thĩ ithuĩ tũkarigia gũkũ nĩ tũgeria o mũndũ harĩa arĩ nĩageria gũthingatithia thayũ na ndũgũtambũrwo nĩ kwaria na gĩthũri mũno kwaria gũtirĩ na mahĩtia nĩ haro tigũtĩiga rĩu mbara ici ciũkaga na gĩthũndũ wa kĩbua atĩ ngawĩtigire hapana my dear brother tutige siasa iria cia gwĩka ũguo ũrĩa twekaga matwaguo twĩhĩ na gũcora andũ nĩ marahanĩrie na mathiĩ mbunge kana mathiĩ mũkawa mone kĩhonia ĩni yacua andũ nĩ tũgwetha kĩhonia tondũ tũtikwenda mbara ici kana mĩrũrũngano ĩno tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo ĩgĩtũrehera mũndũ gwĩtwo Oginde ndarakĩ approve-irwo rĩu no kũrũgamĩrĩra ũhoro wa kũrũana we wĩtaga ngũkũmio nĩ wĩtaga ngũmania ciothe no ciothe nĩ cia nyina ũmwe nĩ arahĩtũkirio ĩyo nĩ page cigana karatathi ka namba 5 harĩa kĩana ĩratwĩra ũhoro wĩgiĩ mbunge ya bũrũri House team approves Oginde as EACC head ĩtagwo Jailak nĩ irakorirwo kĩmũhĩtũkia koguo nĩ agũkorwo agĩkĩa assume gĩtĩ kĩu aratigĩirwo wĩra ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Wabukala so ũcio nĩ arekiritaire rĩu we nĩwe ũriugaga no ũrĩrũaga na corruption tuone ndeto ĩno ũrĩa gũkorwo igĩtwarithia ngwĩciria nĩ gũthũkĩte macia makoretwo makĩrekio mũno nĩkĩo agĩrĩirwo nĩ gũka nĩgetha rĩrĩ arore nĩ hatarathi wega na nĩgetha bũrũri wathi ũthiĩ ũnyitĩte raini ĩni tũgũkorwo tũgĩkĩona ndeto ĩno ũrĩa gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩigana ũrĩa no ũkĩmenye ana andũ arĩa marĩho ti atĩ nĩ mekĩte ũndũ mũnene ũngĩrwo tondũ tarĩu ũngĩũrio nĩkĩ Wabukala ekire ũngĩririkanwo rĩ nĩ hinya ũngĩũrio nĩkĩ Pierre Lumumba ekire hĩndĩ yarĩho rĩ no hinya kũmenya rĩu ũngĩenda kũiga ngumo njega ruta wĩra ũkuoneka nĩ mũingĩ mũndũ nĩ aruta wĩra maharĩa ehokeirwo na tũrute wega rĩu reke nyambe njenjie tondũ ndĩrona ndarora harĩa ndona tũtigĩtie nini no tũtanagĩcenjia rĩ tũtigĩtie karatathi ka namba gĩka nĩ gatharũkire karatathi ka namba cigana reke ngwĩre karatathi ka namba 8 karatathi ka namba 8 karatũririkania ũhoro wĩgiĩ mũtu wa raithi ũrĩa Kenya metereire na njĩra nene mũno makĩria thutha wa gũkorwo magĩkĩrwo nĩ president mũtu nĩ gũkorwo ũkiuma 105 na andũ marateng'era matuka-inĩ mũno mũthenya wa ira na ũma ndeto nĩ atĩ thaa ici mũtu ũcio ndũrĩ ũrakĩringa shelf no tũrakĩrwo atĩ na andũ arĩa makoretwo maigĩte mbembe nao nĩ makĩharakicĩte mũno gwĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo makĩeheria mbembe icio andũ arĩa makĩendagia mbembe na arĩmi no bado gũtirĩ ũndũ ũrĩa mũtu ndũraikũrũka ũcio nĩ ũndũ wa mbere no mbembe iria ciragũragwo kuma mũrĩmo nĩ irakinyire koguo rĩu thutha wa wiki 2 3 rĩ nĩ twagĩrĩirwo kuona ũgarũrũku wa bei ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ magethete andũ acio magethete rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya atĩ ndũnyũ rĩu nĩ gũthiĩ gũcenjetie okorwo wĩ mũrĩmi na nĩ ũragethire mbembe endia tene nĩgetha ona tondũ mbembe thaa ici irauma 3,300 ikũnia
thogora utanaikuruka eimaga 5-6 rä ici A53 uguo nä gå thiä koguo må ndå nacio nä ehike okorwo wä na mbembe kaba kwendia tene na å ndå rä njä raga andå okorwo wä na mbembe gwaku tiga gå tinda å kä gå ra må tu wa nduka theithia tiga kwendia ciothe niä ndakwä ndä na mä aka 3 itarä ndagå ra må tu nä tå riunanaga mbembe icio na gå theithia kiro ĩmwe nĩ ciringi ici inya na gå kå rithania nĩ ciringi 10 kethe ithioro rä mwe kethe ithioro rä mwe karatathi ka Daily Nation tukiinekereria ndeto ino karatathi ka mbere kararia uhoro wigie uria kuragithire na mbere na uhoro wigie mitino iria thiite na mbere na gukiongerereka na tugekirwo andu 22 ni makuite kumana na mitino ya barabara kwa hinda ria thiku 3 7 last 3 days andu aria marikitie gugikua kumana na na tukerwo andu 35 nao ri mweri umwe tu barabara ya Nairobi Eldoret ukugaga andu 35 ni matutigite na twakirwo horo wigie arutwo acio 6 abihi eto bihi secondary school na no korio tiriri gutiro ndungi mathukuru mangige na kamutaratara kangine tondu ndeto icio ciarutwo na mitino ya barabara ni iratuma andu methirimo kwa muno nasa ora gwikaga ni atiriri inyo muri aciari tuwe muri aciari na ikuru ri na ciana cianyu cirathoma Murang'a ri mukanyitana mukaiga atiriri ni tukombore ngari tugire ciana ciuke holiday koguo ri hatire mahetia meketwo hau mahetia ni maria marekekire ni ati ugwati ni uronekire na ugwati ndwiragwo ndungihota ku predict ugwati ni ukuoneka koguo ti ati ni cukuru ni ihetetie ni mitino niyo ingihite na tariu andu a Kenya no tutiwe gutara wega andu aria makuaga ni undu wa mitino ya barabara ri o mwaka ri ni 8,000 ithuĩ tutaraga aria makuireire hau makorwo me 3,000 no kwĩ mũndũ twaragwo thibitarĩ agakuĩra thibitarĩ kwĩ mũndũ ikaraga thikũ 2 gwake rĩngĩ ndaramenyetwo ena internal bleeding kana kĩndũ ta kau agakuĩra gwake ũngĩtara ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa makua nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara o mwaka nĩ makĩria ma 8,000 andũ arĩa matihagio nĩ 100,000 na ũkagĩa na wonje wa for life no wonje for life okorwo ndikire guoko nĩ guoko kũu gũtigacoka ũrĩa kwarĩ ũtanainĩka okorwo nĩ wagũthirwo kiunĩka ihĩndĩ rĩtirĩ rĩgacoka ũrĩa rĩarĩ mbere ĩyo nĩ 100,000 na watara cost ni more than 50 billion cost ya road accidents mbeca iria we ũkũhũthĩra iria ũngĩrĩhire mwana cukuru ũgathiĩ thibitarĩ nĩ makĩria ma bilioni 50 mwaka ndizona kwenda korwo kimrikwo na njira ndaya na hinyo wega no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũteng'eraga hĩndĩ ya gũtukire ũcio nĩ ũndũ wa mbere na design ya barabara nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ twarĩu barabara ĩno rĩ nĩ highway ona gũcora maticoraga andũ aya nginya bara rĩu ndĩ bara ĩrĩkũ ndĩrathire mwathani ũkũna bara ĩno no menya kũrĩ andũ nao matoĩ gũtwara matonete raini ukora mundu uyu ri mae barabara ti njore onaki ni haywite urauga koguo mundu arathi uguo ukari na igoti niguo turengiro o gucora bara gucora ona signage etago signage tari ugithie murimo ri sign cikoragwo ci very clear ukerwo haria mbere hena bump thutha wa mita 300 hena bump thutha wa 200 hena bump thutha wa 100 ugigakinya bump-ini ri meciria maku ĩrĩtwo maita mau 3 Kenya ũthiaga wakora bambu ũtekwĩrĩgĩrĩire tarĩu kwanza njĩra ya gũthiĩ kwanyu rĩ ya kuma Keno rĩ he handũ he kareri hendagio marigũ ũngĩthiĩ rũcinĩ rwa tene ũtekũmenya rĩ ũgũthaga bambu ĩtarĩ make ũkagũtha reri ũgacoka ũgakora bambu ĩngĩ no ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ arĩa makirire bambu ĩno rĩ no like ithano magire cia kuhako na gwekeraga sign bumper head oguo tu ne kai tugena wigiriki tuguruga o mundu haria hari hake correct kuri ya mbeca rio toro tha ici kwa sai mu andikitwo au kwanza ni thirikari no ri toro na ugihorire thimu ugatiri wira turi kina ici cia ruto Daily Nation ni haria rugongo ri aga mbeca no to gukomba ngano gutire mundu tari ficha ni kurendwo euro ni marenda era to euro bond ati ku manage next year's maturity of
270 billion thiri watu naguo twakombire miaka 10 mithiru twakombire miaka 10 mithiru ne twakombire miaka 10 mithiru ne turi kuriha rure in short ne besa turenda gukomba kana ne tugukomba although twerete andu tutirakomba kari kio Njuguna nathiete Njuguna nathiete kuri na World Bank na IMF tondå nä tå rabatara mbeca ingä twä na thä na wa ndora rä u nä tå rabatara ndora nä getha problem ä no ä ho ya kå rä ha indo ta maguta tå kä gå ra maguta kuma mabå rå ri ma nja rä wambe å nyihanyihe na nä getha andå arä a marenda kå gå ra indo na nja rä mahote kuona ndora thaa ici kwä na shortage nene nä kä o igua ndora irauma ciringi 140 ndora ĩmwe kana 150 kå ndå kå ngä na rä u nginya tå ragire na system ä ngä ya kå neo maguta tå karä ha thutha wa mä eri 6 tena tå ragå raga maguta kaci no rä u tondå kwä na wagi wa ndora rä tamenyo na thire tå koe tå hå thä rie mbeca ciothe cia maguta kana nä iraigwo handå tå gä kinya tå kore ningä tå nyuire maguta tå tia mbeca kå rä må karä ha thutha wa mä eri ä yo okorwo må rakombire mweri wa ĩtatũ rĩ mweri wa kä wena ma mbere magä rwo nä gå ka mweri å yå koguo mweri wa 10 rĩ nä tå gakorwo tå kä rä ha maguta marä a maroka Kenya mweri å yå tå gä thiä na mbere na kå gariå na ndeto ici nä tå inä kä rä rie tondå wa mahinda bå rå ri å gä kå ra nä å kå ririe å yå na nä ratä kä ro må no gå rä u rä tumagare kiugo kä a tå gä te kä a mwä thia kä a mwä roreri sawa rä u niä ndä rä ingä enda kuga rä må thä gå tirä na maå ndå maingä wa mbere ciana nä irahinga cukuru må thä aciari meke å rä a mangä hota kå make sure ciana icio nä ciakinya må ciä ciä thayå wa kerä andå arä a marahå thä ra barabara rä nä tå gä na å menyereri tondå thaa ici kwĩna hĩndĩ ĩrĩa cukuru ciahingwo bara cikoragwo ciĩ busy nĩ tũgĩe na wĩmenyereri nĩ getha tũtikae gũthũkĩria ciana icio ũtũũro na nĩ getha tũtikae kũgĩa na ngarama ĩyo ndakwĩra tũgĩaga o mwaka nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara. Thengiũ mũno makĩria na mũndũ wothe arahũthĩra bara menye weather nĩ ĩracenjia mũno. Correct. Na kwaura nĩ gũteng'eraga. Na andũ meke ngari service nĩ ndagĩkwĩra ũguo andũ mathiaga na ngari matekĩte service. Ngari ndĩrĩ taĩri ndĩrĩ burĩki ndereba ndarona rathiĩ angethetie. Tũgĩe na ũigĩrĩrĩki o mũndũ harĩa arĩ. Correct. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tugaga nĩ Njũkĩ Mũhũngairwa nonsense aroka na 300,000 kahinda gatakĩrĩ coho kũhĩtũkĩra 570 arega kiugo Jaza na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 nĩ 570 arega kiugo Jaza na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 rĩu hau nĩho tũgũtiganĩra mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua no tũkĩrĩ onake tondũ akĩrĩ gũkũ gwa People Daily nĩ ũrũgamĩrĩire mwena ũcio Ngai njega. Kameme TV. Cheza kama wewe